Kwiragwo weka wega ni weweika na weka uru no weweika. Samuel Karanja wa ukuru wa miaka 24 ni atuite itua ria gucokeria ikaria itura ria Bibilioni ngatho cia mwanya ona atari na utonga na njira ya kumathondekera barabara ya kilomita 4 iria ikoretwo ri thina munene kurio kwa ihinda iraya thutha wa kwiyumiria na guteithiriria family ya Karanja gutwara ari a nyina eri thukuru miaka 3 mihituku. Andu itura riri ni magenirie muno niguo merutĩire tondu no mokire na mbeca nyingĩ airitu no mathomire na thaici mari thukuru no marathoma. Kwa ihinda ritanyihire mweri umwe na nuthu Karanja arokaga barabara-ini ino iria yumite Maguo nginya thibitari-ini ya Bibilioni ari na indo ciake cia wira ari hamwe na icembe theci na giciko. Andu ni magereti kundeithĩrĩria na kuhe ranji mbeca iria neagwo turu ni andu acio mahitukaga na ngari ria kanjira ki50 no ri ndingimeira tondu niyo indeithagia ngathie nganengera aciari akwa ringi batuma na mutu batino na kibarua na agakena. Karanja uria ni mwana wa mugwanja gatagati ka anana ugite akinyire kirathi gia 8 na gutirania githomo giake niguo ahe mweke ari a nyina eri kanya ga guthoma kuona aciari ake matiari na uhoti wa kumathomithia othe hamwe. Muico-ini makwa ni guteithia ndeithagia tondu ona mucii ni gukombora tukomborete baba ni wa ibarua ici cia migunda kunio 300 muthenya umwe ni riu nani ngakiuga kurie kothi ya aciari tondu niyo magithomithitie. Nginyanagia na riu Karanja ni ahotete guthondeka kilomita 2.5 gatagati ga kilomita 4 ona thengia wa arata ake gukorwo makimunyururia ni wira wake. Ona kuhana oro uguo ri no kinyagia na njike kaundu yani gagutuma njokie ngatho ni gikeno kiu. Ihoya riake ni thirikari kurumbuia mbeu njithi makiria wira-ini oro undu umwe na guteithiriria aria matanahota kuingira thukuru kuona ni ari na wendi wa guthoma no akiaga mbeca. Community Samia twiraga ndari kindu muhuko muthenya ucio no ni akenire muno ati itura ni riokire gu support mwari wa nyina agithie thukuru. Ota uria atakariganirwo wega uria ikari monirie family yake onayo barabara ino igutura iri kiririkano kuria ikari ya Bibilioni. Hari andu ingi mekwo wega metagirira nginya riria magatonga niguo macokie ngatho no hari Sami erutĩire na akehotha ona atari kindu niguo gucokeria aria mateithiririe family yake ngatho. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.